Jehova turathi thĩinĩ wa mathurano Jehova getekĩra Mwathani gũtuonia rĩrĩ wako wetekĩra Mwathani gũtũthambia nĩgetha gũtigakorwo na haro Mwathani twaria ũhotani twaria hinya waku thĩinĩ wa ithurano ici in the mighty name of Jesus twahera andũ arĩa arwaru Mũrungu mena hinya wothe wetekĩre Ngai kũmahonia ndaria roho wa ũhonio igũrũ rĩao Mwathani arĩa mokira marĩ arwaru makuma mũrango ũrĩa maugĩte nĩ makuonete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani nĩ tũrahoya Mwathani today is on a youth Sunday Jehovah mawetekĩre Ngai target yo twĩna Mũrungu mena hinya wetekĩre kũmĩhingia Mwathani na nĩgetha tuona guoko gwaku nĩtũkuga wĩ Ebeneza Mwathani getekĩra gũteka kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa service ĩno gĩtagatĩ kĩona kĩrĩkĩo kĩega na makoguo Mũrungu mena hinya wothe ngumo na ũgooci ciaku Mwathani thengio nĩ ũndũ wa gũtũkuĩra mũrimũ wa COVID nĩtwagũthaithĩra mũrimũ ũyũ woka Ngai atĩ nĩtũkagatha rĩĩtwa rĩaku na tũkwĩra nĩ thengio wetĩkĩra kũnyihanyihia nĩtuga nĩ thengio Mũrungu mena hinya wothe tondũ nĩũiguĩte kĩrĩro gitũ nĩtwaneana mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ wetĩkĩra kũmũrathima ũmuongerere hinya waku wetĩkĩra gũthiĩ nake ciugo iria kuuga Mwathani ũciĩtĩkĩre Ngai tociumanĩte na kũrĩ we na mekoguo Mũrungu mena hinya wothe na mekoguo Mũrungu mena hinya wothe kuma na ũgooci ciaku owe Ngai na tugũcua Mũrungu wa Jesu twahoya na twacokia ngatho Ithe witũ we ũrĩ igũrũ Mwathani agocwo angĩkorwo wanyu na njĩko hamarĩtwa na tuikare thĩ hamarĩtwa nĩ Anthony Maina wa Mwangi ngahonoka na ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kuonoka Mwathani agocwo ndĩ mũndũ mwerũ gũkũ njũkĩte nĩ ũndũ my friends ya my youth nĩ njũkĩte kũmanyitĩrĩra nyumĩte thĩinĩ wa kanitha wa Peace Kĩenja-inĩ andake Mwangi Parish nĩmwamũkĩra ngeithi ciao ndumirwo njuke ndĩmũgeithie na Ngai aromũrathima tũkĩnyitanĩre tũgetindĩke ciana ici citũ Mwathani agocwo to ciana ici ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha wa rũciũ Mwathani agocwo na ndikwenda kwaria maingĩ no Mwathani aromũrathima Anthony ndakinyĩte form 1 nĩguo gũthiĩ form 1 Ngai amũrathime na amũrathime na amũrathime God bless you. God bless you. Tukoingira presentations. Twanjĩrĩrie na Rispa na Jane. Mafuatwo ni Karo. Na Kedebre haragĩrie. Mwathani agocwo rĩngĩ amarĩtwa njĩtagwo Rispa wa Kahũthia na nĩtũkũmũinĩra Patakatifu pako hapo ndipo nahitaji mahali pa maana juu ya yote katika mikono yako
hapo ndipo nahitaji mahali pa maana juu ya yote, katika mikono yako mimi najiweka, nizungukwe mimi na uwepo wako. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Karo, then Debra afuate. Mwathani agocwo. 1 2 Karo Muthoni wa Macharia, na nĩngwenda kũmũinĩra rwĩmbo na tũkũina na Mwangi. Ngwĩhoka nĩ mũkũrathimwo nake Ngai nĩ agũkena. Nĩ gũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ onwo, gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikoiraga ta mbura ikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe. Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ ĩno yothe ĩroreire. Kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo mũthaka ũhana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ ĩno yothe ĩroreire. Kĩmone ũrĩa watũmire
Uthaka uhana ta uyu Jesu akĩgĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire kĩmuone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmuone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩgĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire kĩmuone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmuone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩgĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire. Thengio, Debra na Christine. Mwathani agoshwa rĩngĩ tũkũina rwĩmbo na mũrathimo. Gĩkuũ kĩa Jesũ na kũgirĩka hau Karĩvarĩ nĩcingenagia cindirikanagia ndirĩ na thirĩ na ũrĩa warĩ ho nĩandĩhĩire akahukumiwa na mwenye dhambi akipigania uhai wangu kadhauliwa na kuchukiwa nirudishwe shamba la Edeni Ndimogore na thakame ya Jesũ ndimogore na thakame ya Jesũ alilia kwa uchungu mwingi Eloi Eloi lama sabakthani akimuuliza baba yangu mbona mimi ukaniacha pweke wendo ta ũcio ingĩrĩha nake woinĩgetha nĩngũkenie no nderutire ndimogore na thakame ya Jesũ ndimogore na thakame ya Jesũ kwa ũhoro ũcio kwenda gũtũũra gwaku Ngai ona hatarĩ muoyo ndeithia kũrũmia mawatho maku nĩgetha ndikanũranwo na itũũra rĩerũ kuishi kwa mapenzi yako nisaidie kushinda huu mwili niwe na thamani neno lako na hatimaye nipate uzima ndimogore na thakame ya Jesũ ndimogore na thakame ya Jesũ ndimogore na thakame ya Jesũ. You're blessed. Na wayuthi meharagĩrie.
Mwathani agocwo. Praise God. Amaritwa njĩtagwo Peris Waitherero wa Njeri na ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu. Ithuĩ nĩ ithuĩ yo blast. Twĩna kaũndũ na twĩna surprise yanyu. Eno nĩyo surprise. We are the best dance crew of the year, Nyeri County yothe. Ũyũ nĩwo ũhotani tũramũreheire na tũkamũcokeria ngatho juu ya support yenyu. Ngai amũrathime na nĩ ũndũ wa mahoya manyu tũtingĩrĩ haha. Mwathani agocwo. Amaritwa njĩtagwo Wachira kana Douglas. No mũririkane in the year 2019 twarũgamire haha na tũkĩmũhoya votes. No mũririkane twarũgamire haha na tũkĩmũhoya votes in 2019. No rĩrĩa corona yokire kaũndũ kau gakĩamba kũgwa na mũkĩrigwo kaĩ gwathiĩ atĩa. In the year 2022 nĩ twahũrĩirwo thimũ tũkĩrwo event ĩrahanĩka haha Nyeri. We were not aware. No rĩrĩa twakinyire tukianĩrĩrwo as the best dance crew Eastern African na pia Nyeri County yothe na tukamũcokeria ngatho kanitha nĩ gũtũ support na votes cianyu. Na twĩna dance classes cithiaga na mbere gũkũ. Ona atumia ũngĩenda 1 2 3 kwĩragwo nĩ gũtithio kũrũ. Kwĩna games tũthakithagia atimia. Ona athuri tũtimatigaga na thutha. Nĩ twendaga rĩu athuri taya niĩ Mwathani amũrathime. Twĩna ka small history karĩa tũmaũndũ tũrĩa tũhatũkĩire. No menya in all success no nginya gũgakorwo na challenges. Ndĩtiguo? Koguo twĩna karũgano kanini na tũka express through dance. I hope you enjoy and God bless you. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come when I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden me, and I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Itie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, itie nguvu, nimalize mwendo salama.
way you love me. See the way you care for me. You carry my mother for your head. Me de me open a sound. And like a little baby, you they watch over me. And you know they carry me, they play. Oh, me de me open a sound. Shetani anainama, anainuka, naona moto mwenyewe anatoroka. Anainama, anainuka, anaona moto mwenyewe anatoroka. Everything you put your hand go walk, your name go open doors. Mundu rutaga wira na moko make brother ne agiaga indo. What? Ti mundu turaga kanitha kuma mande, kanitha athira sande mande akaroka kuo mahoya. Uraroka kuo mahoya warikia kuhoya ngai ikurukie noti ya ngiri. No ajetie guthambia ng'ombe itura rianyu. Ndwanjiririo cio. No. Amen. Wow. Amen. Leo tuigire youth song. Mundu ngienda kuingira anyone. Tuigire youth song. Youth song.
utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Masquire. Praise the Lord. Hallelujah. Ndikwenda turugame. Hallelujah. Atuine tandu ashaka muku. Toreye. Oh yeah. Baba,
Goshangai, ngoro yakwa goshangai, hende ciothe goshangai, ngoro yakwa goshangai, hende ciothe goshangai, ngoro yakwa goshangai, hende ciothe akwendete, ngoro yakwa goshangai, hende ciothe goshangai, ngoro yakwa goshangai, hende ciothe tohanagia tohania goshangai, hende ciothe goshangai, ngoro yakwa goshangai, hende ciothe rathimo, ngoro yakwa goshangai, hende ciothe goshangai, hende ciothe goshangai, hende ciothe goshangai, ngoro yakwa goshangai, hende ciothe goshangai, ngoro yakwa goshangai, hende ciothe ndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, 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 ndagocire rĩrĩa manjĩrire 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 tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. 1, 2, 3, 4 Jesus. Hapana, hatuketi, tusimame. Mtajua leo ni youth. Mtajua hamjui. Kama unapenda Yesu wapi kelele tafadhali. Wacha mtajua hamjui leo. Leo mtajua hamjui. Wapi kelele hii side tafadhali. Sasa unaona darasa. Sasa nyinyi nimesema hii side si nyinyi. See yourself now. Wapi kelele pande hii tafadhali. Wapi kelele pande hii. Wapi kelele hii side tafadhali. Wapi kelele hii side. Gojeni, wacha tuone wakubwa. Wapi kelele. Uko ready? Nipe ile beat inaenda mbio. Mbio. Kimbiza. Wacha nione mikono mbili juu ya hewa. Mikono mbili juu ya hewa. Leo mna dance. Leo mna shoga. Ile beat kimbiza. Kimbiza. Aya tu clap, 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 clap. Twende, clap. Ndogo tu, twende. Mguu moja hapa. Mguu moja hapa. Okogoro komwe tu. Okogoro komwe. Gweka komwe igoro. Yororoka. Yororoka. Zunguka. Zunguka. Tuchukue hiyo ingine. Chukua hiyo ingine. Chukua hiyo ingine miujiza. Atafanyagi miujiza hapa. Chukua mkono juu. Yororoka. Zunguka. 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 Wapi kelele. Haya, rukaruka kiasi. Rukaruka kiasi. Koreni.
moja alafu simama. Kidole moja alafu simama. Fanya hivi. Fanya hivyo. Fanya hivi. Fanya hivyo. Fanya hivi. Nikisema 1 2 3 tunaanza kuruka, si ndio? Are you ready? Mko tayari? Into 1, into 2, into 3, twende! Makofi! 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 Twende! We! Kumbe mnajua kudance, relax. Acha tuone madam coordinator. Kazi yako ni ku-coordinate. Sisi tuna dancingi. No gikorwo no kohiki ugatwitagira nima. Ini. Wekea madam coordinator kitu. Wacha tuone nguo ni ya wapi? Ya kura Umasaini. Nataka kuuliza coordinator swali. Acha tuone upstairs yake iko aje, si ndio? Madam coordinator, I don't know na Kiswahili ni nini? What don't you know? I don't know na Kiswahili ni nini? Hujui? Nani anajua? I don't know na Kiswahili ni nini? Kumaanisha hujui. Hujui? I don't know. I don't know. Goja nipite. Goja kiasi. Sijui na Kikuyu ni nini? Dioi. We. Okay, dioe na Githweri niki? Sijui. Huyu hajui. Wacha tuone madam coordinator, makofi yake. Twende. Wapi kelele yake? We! Uko ready? Twende hapa. Twende. Hapo tu. Twende. Wow! Wapi kelele yake? Zunguka. Hapo. Asanteni sana. Haya, kuna wimbo nikimalizia, kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa Sunday school. Ilikuwa inaenda I make you fishers of men, fishers. Si mnajua F inamaanisha nini? Inamaanisha female, si ndio? Acha nione female wote ndani ya nyumba. Then men inamaanisha wanaume, si ndio? So nikienda place kuna men, tunaketi ama tunasimamanga? Tunaketi, si ndio? Like I will, men wanaketi. Make you fishers. Mnake? Wenye fishers ni F ni wanawake. We, dialo mire. Mi kazi yangu ilikuwa ni ku-MC, yani mwari ya shiene. Au ni hodala dhimeirwo. I was making a lot of noise. Kogo de mwari ya shiene, yani mwenye cho. Guy. MC. Aya, twende. I will make you. Men wanaketi. I will make you fishers. Fishers wanaketi. Fishers ni wanawake, si ndio? Acha tuone. I will make you fishers of men. Fishers of men. Fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me. Kama unapenda Yesu wapi kelele? Asanteni sana. Amale twajetago MC Dagi na nie ithuĩ twina dance crew no nituthiaga mohiki koguo gĩkorwo no kohiki no ũtwĩtire kaũthoni ka birthday maũndũ mothe. Mungu awabariki. Tũrĩ arathime. Ngatho kwĩ Mwathani. Rĩu tũgũthomerwo manĩrĩra nĩ Elder Moshe.
Praise God. Mwathani agocwo. Muraigua atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Na muraigua wega tani? Ayuthi aitũ mena talents. Nĩ wega nĩ gũ-utilize talents icio. Na arĩa angĩ matarĩ maroka thĩinĩ wa youth, mũmetie moke. Nĩ twakena nĩ inyuĩ. Na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Yesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wakwa. Nĩ andongoretie na akanjikaria na kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Nĩ ndĩrathiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ ngũnyita ũgeni andũ arĩa othe mokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũigue mũranyite ũgeni. Mũgĩũka nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gĩake. Ihinda rĩrĩ nĩ nguoya rĩrĩa mwanya nĩ tondũ wa ageni arĩa tũngĩkorwo nao arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ageni nĩ marũgame. Ageni othe marũgame. Twĩna ageni aingĩ nĩ tũma-appreciate. Maikare marũgamĩte o ũguo nginya rĩrĩa marĩgeithio nĩ deacons. Angĩkorwo mũrĩ gũkũ gũikara nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie wabici-inĩ citũ cia secretary haha waumĩra mũrango ũyũ nĩgetha mwĩrwo kũrĩa mũrĩtungatagwo thĩinĩ wa district. Akorwo rĩ gũkũ ũmũthĩ twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani ũthiĩ ũgeithanie kũrĩa ũtungataga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you so much. Wanyita kĩheo ũikare thĩ. No ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ ona arĩa maratwĩrora marĩ mĩciĩ-inĩ kana kũrĩa marĩ. Nĩ welcome thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Maigue karatina nĩkuo kũrĩa kwagĩrĩire ũhoro wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na ũrĩa Ngai ekwenda maikare. Ngai amarathime na meke wega. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Evangelist Elder Esbon Kariuki aumĩte kũrĩa Kĩmbĩmbĩ Congregation Mwea Parish Kĩrĩmara East Presbytery. Na aigue mũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ũgĩtungata Ngai na ũgĩtũtungatĩra ũgĩtwĩrora Mwathani agũtũmĩte ũtwĩre ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũthikĩrĩria na tũhoe Ngai atũteithie gwĩka kũringana na wendi wake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũ appreciate mũhunjia. Nĩ welcome group on duty nĩ youth. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcanjamũkĩte nĩ gũkorwo na inyuĩ youth mũkinyĩre oro hau na mũthiĩ na mbere na kũnaca talents cianyu na Ngai no ekũmũkinyia harĩa endaga mũkinye. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũma appreciate rĩngĩ. Next Sunday arĩa magatũtongoria nĩ evangelism district fellowships. Tũramenyithania atĩ district fellowship arĩa ma-fellowshipaga mũthenya wa Friday matigakorwo na fellowship no arĩa makoragwo mũthenya wa Wednesday na Thursday. Wednesday tũkoragwo na Jerusalem nĩ magakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Thursday onao nĩ magakorwo kuo. District ya Emmanuel ĩgacemania mũciĩ gwa Teresa Paul ũrĩa ũikaraga gwake mũciĩ Mĩiri. Na members nĩ marorio magacemania thaa 11 ĩtigĩtie 15 nĩgetha magĩe na common transport kuma kwĩ elder wanyu. Parish Easter Convention nĩ gũgakorwo na kĩgomano kĩa Easter kũrĩa kanitha witũ mũgeni wa Nazareth na gĩgakorwo kĩhana ta ũũ mũthenya wa Friday nĩyo Good Friday mweri 15 thaa ithatũ kuma thaa ithatũ nginya thaa ithano nĩ tũgakorwo na Easter service kuma thaa ithano nginya thaa ithano na nuthu. Tũgakorwo na tea break 11:30 to 1 p.m. Tũgakorwo na seminar kuma 1 nginya 2 p.m. Tũgakorwo na lunch na thaa inyanya tũthiĩ crusade o hau shopping center ya Mũthua. Mũthenya wa Saturday rũcinĩ thaa ithatũ nginya thaa inya tũgakorwo na devotion thaa inya nginya thaa inya na nuthu. Tea break thaa inya na nuthu nginya thaa mũgwanja. Tũgakorwo na ũhoro wa gũthiĩ door to door
evangelism kana guthie kuhunjia mĩciĩ kwa mĩciĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Mũthua kuma thaa 7 nginya thaa 8 andũ nĩ magacabwo na lunch na kuma thaa 8 tũthiĩ hau crusade hau shopping center nĩ tũrorio inyuothe tũkeheana thikũ icio cierĩ nĩ tondũ wa gũthiĩ kũhunjia injiri itũũra rĩu rĩa Mũthua naguo mũthenya wa Sunday tũgakora service kanitha-inĩ o kũrĩa mũciĩ ũthomaga koguo nĩ tũgakorwo na normal service thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na afternoon kana thaa 8 nĩ tũgathiĩ kũhinga crusade o kũu Mũthua shopping center. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo nĩ wega kũmenyithia injiri gũtwara injiri kũrĩ arĩa matamĩũĩ ihinda rĩrĩ rĩa Easter. Women's Guild marorio macemanie megũcemania gũkũ kanitha-inĩ twarĩkia nĩgetha merwo maũndũ mwanya mwanya kuma kũrĩ ciarĩndĩ wao. Evangelism members onao nĩ marorio matigwo macemanie harĩa hakuhĩ na bathi harĩa bathi pakagwo nĩ after this service. O ũndũ ũmwe Shunem district onao no marorio matigwo harĩa hakuhĩ na parking. Na Bethlehem members onao no marorio macemanie harĩa hakuhĩ na gate ya mũtungatĩri thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Nĩ gũgakorwo na ladies fellowship mũthenya wa Sunday mweri 24 wa kana 2022 kũrĩa kanitha witũ wa Siloamu. Ladies ciothe nĩ marorio meharĩrie tondũ wa mũthenya ũcio. PCMF members othe nao nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno nĩ megũcemania. Nĩ gũgakorwo na youth rally kũrĩa Karura mweri 24 wa kana 2022 na nĩ gũgakorwo na prayer night mweri 22 wa kana 2022 gũkũ PCA Karatina ĩkambĩrĩria thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o kinya thinacara ya rũcinĩ. Youth othe nĩ metĩtwo nĩ tondũ wa prayer night ĩyo na nĩ tondũ wa nginya rally. Nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani gĩathĩ kĩa Easter mũthenya wa Sunday mweri 17 wa kana 2022 na nĩ gũgakorwo na kũruta kwa magongona kũbatithania na confirmation ya members na tũroria na gĩtĩo arĩa mena mabata pastoral needs metĩkĩre gũka mũthenya wa Thursday gũkũ kanitha to support wĩra wa youth nĩ tondũ twĩharĩirie. God bless you. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Haha marĩtwa ngetwo Mwarari Edwin Wangui, ngahonoka na ngenda Jesũ. Wa mbere ngwĩta atongoria othe a yuthi. No mũkuhĩrĩrie haha. Gwenda o mũndũ auge rĩtwa rĩake na kĩrĩa arũgamagĩrĩra. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Hama rĩtwa njĩtagwo Wangui wa Mwangi. Ngenda Kristo nĩ kũhonokia na kũnyenda mũno makĩria. Nĩ honokete hwaĩ-inĩ ũyũ mwega kana nĩ mĩaraho ĩno mĩega. Niĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ ngoragwo ndĩ patron na ngacokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Florence, nĩ nyendete Mwathani tondũ wa kũhonokia. Ndungataga ta youth pastor wa group ĩno kana wa youth na nĩ ngenaga inyuĩ mwĩna youth mũciĩ bado nĩ ngwenda kũmũringĩrĩria mumere moke ihinda nĩ rĩrĩ
Hĩndĩ ndaugire mũndũ nĩ aringagwo nĩ gĩthako ona rĩrĩa arenda ũndũ, nayo mĩaka ndĩramwĩtĩkĩria gũtanakinya hau mathaithei metĩkĩre gũka na Ngai amũrathime. Na ũmũthĩ arĩa tuonete na arĩa tutonete, tafadhali nĩ njũĩ nĩ mũnyonete, ngĩmũhe kandi, ngĩmũ-invite, ĩtĩkĩrai tafadhali nĩ gũ-support wĩra ũyũ, nĩ wĩra mũritũ na ũrenda support nene, na nĩ njũĩ mwĩho mũtikũngũithia. God bless you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Norman Mũturi wa Maina, ndungataga ta Vice Secretary. Mwathani agocwo kanitha. Na niĩ njĩtagwo Rose wa Ng'ombe, ngahonoka na ngenda Kristo mwana Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia, na nĩ secretary wa youth. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Joyce wa Mbogo, ngoragwo ndĩ vice chair wa youth, and tura request our moms and our dads mũtũ support ũmũthĩ nĩgetha tũhote gwĩka activities cia gũtũ grow na gũtũ nurture in the church. Thank you. Mwathani agocwo. Praise God. Kwa marĩtwa njĩtagwo Charen wa Teto, na nĩ niĩ chair lady wa youth. Amen. Asante. Neza. Acio nĩo tũtungataga nao. Ngwenda kwamba kwĩra ayuthi arĩa rĩngĩ matanyitanaga na ithuĩ, tũkoragwo floor ĩno ya mbere, na ũrĩa muona tweka haha nĩguo tũkoragwo hĩndĩ ciothe. Koguo ayuthi arĩa matokaga tũngĩmũ-request mũtũ-join. Ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ last year's youth week nĩ twahotire kũ-raise 163,000, na harĩ mbia icio twahotire kũ-raise nĩ twahotire gũ-clear our cess, nĩ twahotire gũ-support our youth who had a wedding na those who have been having burials. Also nĩ tũkoretwo na events cia youth ta baking day, na mwaka ũyũ nĩ tũra-target 400,000, na mbia ici mwatũteithia nacio nĩ igũtũteithia gũ-clear cess, nĩ igũtũteithia gũthiĩ gũcerera ohwo kũrĩa Kĩng'ong'o. Nĩ tũkũhota gũ-support, gũ-sponsor our youths to the Y Summit. Y Summit nĩ conference ya youth ya national ĩgakorwo Chogoria 5th to 9th of July, na o mũyuthi arendekana 3,500 na mwatũ support na icio, na mwatũ support na 400 tũkahota go support the youth. Youths tuoka gũkũ nĩ tũcokaga Tuesdays, Thursdays and Saturday, na tuoka tũtiendaga gũikara tũrĩ aboeku, nĩ twendaga gũthaka, nĩ tũrenda kũgũra mĩbira, darts, chessboards and scrabbles. Nĩ tũgũcoka tuona mbia icio, nĩ tũgũkorwo na seminars and mission. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũrenda gwĩka mwatũteithia na mbia icio, na nĩtũĩ nĩ mũgũtũteithia. 400,000 ti maingĩ harĩ ithuothe twanyitanĩra, na thengiũ nĩ support ĩrĩa mũgũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Ciana cikũhoerwo nĩ Dr. Wachira. Mwathani akumio. Haleluya. Wambere tutanaigire thĩinĩ wa mahoya, no nyende gũcokia ngatho no ũndũ a youth acio mũrona magĩtũrũha haha na makĩrũgarũga. Of course nyambe ndĩmere ndinahota kũrũgarũga,
no ria ndari tao no ndekire atia no twekire oguo na ndikimere riu agikorwo ni mukwenda kurugaruga na gukena na kuina nyumba-ini ya baba niho handu haria hega ha gwika atia haguka hali muini waini rwimbo akiuga ndakenire majire tuthie ku nyumba-ini ya baba. So let this be the place where you can come and do that which you want to do to enjoy na mutoge tune kiyo kia Ngai. Mahinda no marakinya na nyimbo ikare thetani tondu wainaga nekaga atia neroragira no mugithie thiini wa nyumba-ini ya Ngai mugika maundu macio mureka na nyinyi murikinya mahinda maria muretwo guka tondu actually a lot of you are my grandchildren. Hede yo mwakinye muhete tai mwitwo guka na ara maretwo shosho magitwo ke shosho mwathani amurathime na taugo ndaiga mutwe muge guku nikuo tuka kuinira guku nikuo tuka kurugarugira guku nikuo tuka guthoma kigo kia Ngai na gutarwo ni ndu wa kigo kia Ngai. Ithu na ithu turi aciari anyu ni mwaigwa apiro yakwa ni mwanaki ucio ya support ya marenda ya 400 rekei twitikire hindeo ya kinya kani umuthi kaniri ti umuthi muthenya ucio wa kinya ri tumaiteithirie nigetha activities cio marenda gwika cia kumareithia na cia kumaruta mahote achieve. So may God bless you very much, young people, and we, your parents, can we continue to support you? Thini wa ukora kwanyu na mukore thini wa nyumba-ini ya Ngai. Koguo uguo ndoiga twari kuo riu ninyi muri kuo na mwathani amutongoria. Rekei turugame twabe tumbure witikio witu. Nijitikitie Ngai mumbi iguru na thi mwathani witu na ngetikia Yesu Kristo waciarirwo ni murito Mariamu wagiriho ni undu wa Roho Mutheru akinyario hindi ya Pontio Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikorwo kwa ngoma muthenya wa ni ariukire akiuma kuri aku akihaica iguru na riu aikare guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke gukuracirithia aria me muoyo na aria makuite nijigithie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mukatholiku naguo uiguano wa andu aria atheru naguo kweherwo kwa mehia naguo kuriuka kwa naguo muoyo utagathira. Amen. Awa thini waitu Yesu Kristo twina ngatho nyingi muno mahinda-ini maya tuyuka mbere yaku twina gikeno ni tondu wa gututuma mwathani tuke thiini wa nyumba ino yaku theru tutuike agutarwo na kuigwa kiugo yaku theru ona tuke hamwe mwathani na ciana iria utuhete no gaturathima nacio nigetha mwathani tuigwe kiugo yaku theru ona tutarirwo kuo na tukanirio kuo tondu ti theru we no mwathani uigire watuheire that responsibility ya gutuika aciari. Thank you ni tondu tuite baba ona gatutua maitu ona ngine maretwo guka na shosho Ngai mwega na mwigua tha ya ngatho citu na uni tondu wa wira ucio watuheire ithe itwa matwini no tugwitia kirathimo giaku hari ciana iria utuhete kirathimo mwathani gia gukura gia kuhiga ona mwathani gia kuyana matu maraigua na maitho marona ona meciria mareciria nigetha tithero ithe itwa matwini maria mothe maritugana namo makorwo kiugo giaku githeru ni kiramaiguithia ni kiramatongoria ni kiramatara kirotwika tawa mwathani wa kumamarukira njira iria maragerera kirotwika mwathani gia kumatara gia kumakania ona mwathani gia kumoneria o ni gukorwo kuhana ithuĩ na ithuĩ kuria mĩciĩ-inĩ itũ mwathani twahaya tutwike an example Lord haria ciana ici utuhete an example ati mwathani oguo kiugo giaku githeru kiroiga oguo ni gututura thiini wa mĩciĩ-inĩ itũ ni turagithoma o rucini kana na hwaini ni turage na mahinda mwathani ma guthuthuria uria kiroiga ona ni turage mahinda mwathani ma kuhoya twina ciana iria mwathani utuhete twagikihoya mwathani ithuĩ utwite aciari tutuike aciari responsible tutuike aciari
ruta hinya wa kurera ciana icio o hariwe na ria twaga hinya mwathani wa mihuko Ngai mwega na muigwatha twika mwathani wa gututeithiriria ona ria mwathani twaga kindu tungimahe mwathani twika wa gututeithia nigetha tuhote kumahe mahote kuigua mataro na mahote kuona gia kuria ona mahote kugia na micii iria mangiikara na riu namo mahinda maya ithe itwa matuini no tukuhoya no undu wa kuria mare macukuru marotwika mwathani aguthomithio na makaigua marocemania na arutani mwathani makumathomithia na makamatara ona makamakania ona thiini wa society ithe itwa matuini twahoya mwathani umagitire gutungana na andu aria mwathani makomate kuma kiuini giaku githeru marotungana mwathani na areithi makumarithia makimacokia thiini wa nyumba yaku theru ni twahoya no andu wa aria mwathani maikoro marwarite twika mwathani wa kumahonia aria mwathani magikorwo magagite ni tondu wa kugahihi kana kiria kingi ithitwo matuini Ngai mwega na muigwatha igwa kiriro kiao na nigetha mwathani utuika wa kumatanahira na kiugo the maretia ciana iria mwathani ire thiini wa micii ihana mwathani maundu matagireire micii hikwe na ngui Ngai mwega no tukuha no ndu wacio ciana iria hikwe na aciari matana mikare mega ithitwo matuini ona ko mwathani no tukuhoya kiugo giaku itheru giathane kuu nacio ciana iria mwathani ire thiini wa mabũrũri maria mena mathina ona guku gwitu makundu kuria kwina ng'aragu kana kwina riũa nĩ rĩarire mũno ithitwo matuini igua makayo mao na kirero kiao ithitwo matuini twaririkana aria mwathani marĩ thiini wa bũrũri wa Ukraine kuria mwathani kwina mbara ona mabũrũri maria mangĩ makorwo maria mangĩ mahana ota Ukraine Ngai mwega kwina micii iratuika disrupted kwina ciana itamera nĩ ate ithitwo matuini na tondu we niwe Mũrungu mwene hinya wothe we pray that Lord you speak your word even in those troubled areas na ta uria kiugo giaku githeru kiaragia na mwathani nginya ona mbara ikaigua na ruo rukaigua kurogia thayo thiini wa mabũrũri macio mena mathina kurogia ni mwathani na uhoro wa kumenya ti theru tiga niwe maundu matingihana uguo namo mahinda maya mwathani twathi guikara thi kuiga kiugo giaku itheru hingũra matu maitu hingũra mwathani meciria maitu ona manyite migwate nigetha ithuothe hamwe ithuothe aciari na ciana citu tuigue mwathani ugitwaria rucini wa muthi maya nimo mahoya maria twahoya twitikitie thiini wa ritwa Yesu Kristo mwathani na mũhonokia witu amen tukuingira mathomo-ini tuigue ithomerwo ithoma ria mbere kuma ibuku-ini ria maundu ma Alawii 8 muthomi ni Macharia Mwathani agocwo njitagwo Masi wa Macharia na nini ngumutwara ibuku-ini ria mbere riria rikuma maundu ma Alawii 8 kamuhari kemwe nginya 9 namba cia gutara ni 127 na ni tukwambiriria nake Jehova akiariria Musa akimwira atiri oya Haroni na ariũ ake me hamwe nake na nguo iria cia wira wa mũthĩnjĩri Ngai na maguta maria maitanagĩrĩrio na ndegwa iria igongona rĩa mehia na ndũrũme iria igĩrĩ ona gĩkabu kĩrĩa kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie ũcokanĩrĩrie kĩrĩndĩ gĩothe mũromo-inĩ wa hema-inĩ ya gũtũngana Musa agĩgĩka o ta ũguo Jehova amwathire kĩrĩndĩ gĩgĩcokanĩrĩrio mũromo-inĩ wa hema ya gũtũngano nake Musa agĩkĩra kĩrĩndĩ kĩu atĩrĩ ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Jehova athanĩte wĩkwo nake Musa agĩtwara Haroni na ariũ ake o hau akĩmathambia na maĩ agĩcoka akĩmũhumba kanjũ akĩmuoha mwĩhotoro akĩmũhumba nguo ĩrĩa ĩngĩ ndaya agĩkĩmwĩkĩra ebodi ningĩ akĩmuoha mwĩnyitio ũrĩa wagemetio wega wa ebodi akĩmũhotora naguo ningĩ agĩkĩmwĩkĩra
gakuo ga gĩthũri, nako gakuo kau ga gĩthũri agĩgekĩra Urimu ona Thimumu, agĩgĩcoka agĩkĩmwĩkĩra kĩremba mũtwe, na mwena wa mbere wakĩo agĩkĩwĩkĩra gathuma ga thahabu, nako nĩko gatanji karĩa gatheru, o ta ũrĩa Jehova erire Musa gwĩko. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, narĩo rĩĩtwa rĩa Jehova rĩtũrĩgocagwo mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Thoma rĩa kerĩ rĩkuma Ahĩbrania 3:1-6, tuge tũgĩthomerwo nĩ mũrugi. Mwathani agocwo rĩngĩ. Thoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Ahĩbrania 3 kuma kamweri ka mbere nginya 6. Nĩngũthoma. Tondũ ũcio, ariũ a Ithe witũ atheru, o inyuĩ mũgwatanĩire ũhoro wa gwĩtwo ũrĩa umĩte igũrũ-rĩ, curaniai ũhoro wa Jesũ, o we wĩ mũtũmwo wa mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa ũhoro ũrĩa tumbũraga, arĩ wa kwĩhokeka, nĩ ũrĩa wamũtwĩire ũguo, o ta ũrĩa Musa nake arĩ wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai. Amu Jesũ atuĩte wa kũheo riri mũnene gũkĩra Musa, kũringana na ũrĩa mwaki wa nyũmba arĩ wa gũtigwo gũkĩra nyũmba yo nyene. Nĩ ũndũ-rĩ, gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ na ũrĩa wamĩakire, ĩndĩ mwaki wa indo ciothe no Ngai, nake Musa ti-itherũ arĩ wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai, arĩ o ndungata nĩgetha atuĩke mũira wa kũmenyithagia mohoro marĩa gũkaheanwo thutha. No Kristo akĩrĩ mũriũ, arĩ wa kwĩhokeka, atuĩtwo mũnene wa nyũmba ya Ngai, nayo nyũmba ĩyo yake nĩyo ithuĩ tũngĩikara o nginya ithirĩro, o tũrumĩtie mũno ũhoro witũ wa kumĩrĩria, na ona kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩrahaga nĩ ũndũ wakĩo. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ. Amen. Tũkũwelcome mũhunjia na rwĩmbo 35 njerũ 26 ngũrũ. Jesũ we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩ we, rĩrĩa mbara ĩnene, we wa kũhonokia. Ithambaru-inĩ ciaku, niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa, wĩtho wakwa nowe
Therefore, holy brothers and sisters who share in the heavenly calling, fix your thoughts on Jesus, whom we acknowledge as our apostle and high priest. Tuikare nigetha tuhoe Ngai. Nĩ tũkũnyiha mũno ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Tũkenete nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ Ngai, ũrĩtwo nĩ riri na ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wega nĩ gũtũgomania mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mwathani wanĩrie na maroho maitũ. Tũkwenda gũkũnyihĩra nĩgetha ũgĩe na njĩra thĩinĩ wa o ũmwe witũ, nĩgetha mwathani ũtwarĩrie o mũndũ kũringana na ũtingiaru wa ngoro yake, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũhoya mwathani rĩu ũtũthamakĩre, nakĩo kiugo gĩaku kĩone handũ, ona ningĩ ũtũhe mbugũĩro na wathĩki, nĩgetha rĩtwa rĩaku Ngai rĩgocagwo. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wake Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Can we say a believing amen? Bwana asifiwe. Ngeithie ũguo. Na ũgĩthukathukia ũcio ũngĩ ũmwe, rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũmwe na ndũgagĩcũnge tondũ nĩ ũcũngaga. Wamwarĩria ũguo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esbon Kariuki na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Ngai tondũ wa kũnjiguĩra tha na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo, na nĩkĩo kĩngenagia na nĩkĩo kĩndũragia. Nĩ kũmenyaga atĩ rũciũ rĩgũgakorwo kũrĩ kwega gũkĩra ũmũthĩ. Praise the name of the Lord. Rĩu ona kũngĩritũha atĩa, ta rĩu twĩna thĩna wa maguta, tũraikara tũkiugaga rũciũ nĩ makoneka. Ĩtiguo? Ona economy yaikara thĩ kana atĩa, we keep on encouraging ourselves through Christ. Atĩ rũciũ gũgakorwo kũrĩ kwega gũkĩra ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nyumĩte kũrĩa Mwea parish nĩkuo ndungataga, na ngagĩkena nĩ gũka nĩgetha tũtindanie na andũ anini, na nĩngwenda kwamba gũcokeria wanayuthi gũkũ ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa tuona magĩka na ũrĩa tuona mebangĩte. I think they did a commendable job. Si ni kweli? Tuwapigie makofi. We appreciate the energy hiyo tuona menayo, na ona kũmĩrĩria ti andũ aingĩ wana youth maheagwo service magatongoria wega ũguo na gũthoma Gĩkũyũ, airĩtu me harĩa na tũngĩrona twĩ very smart, twĩna tai harĩa. I need, they are doing a very commendable job. Praise the name of the Lord. Na tuona ũguo no tũkona rũciũ twĩna kanitha. Si ni kweli? Tondũ tũngĩaga andũ mahana ũũ, tondũ gũkorwo twĩna thĩna, tondũ kanitha hota gũthira na ithuĩ na twage continuity. But when we see the youth, we see tomorrow. When we see them, we see continuity. When we see them, tukona ciana. Tondũ rũciũ nĩo magakorwo me harĩa. Marathimithwo na twana mahikĩte na tukonaga kanitha ũgĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. We really thank God for that. Praise the name of the Lord. Na number 2 ni ati ona ithuĩ no tũkĩmasupportete, and we will continue to support them. Tondũ niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta rĩrĩa ndĩrona mũyuthi arĩ kanitha-inĩ. That is a plus. Gũka gwake akinye kanitha-inĩ akirĩrĩrie kũhunjia kũu, that is a plus. Praise the name of the Lord. Nago kũrĩ kĩndũ tũbathaire gũkorwo tũkĩbaitĩra. It is for them to come to church. I want to challenge the parents. Arĩa marekagĩrĩria aciari ũguo, youth ũguo, kama tigaga kũu TV-inĩ, tĩrĩ inyuĩ mwĩ kũu, angana inyuĩ kĩ, that is wrong. Let us encourage them to come to church. Praise the name of the Lord. Nĩ ũkamaka mũno, ũhetwo opportunity ya kuona Ngai
tagito tarazaro ucoke wehũgũra ũguo kona mũyuthi waku harĩa mwana waku agĩgũkaĩra ũrĩa gĩtonga gĩakayagĩra Lazaro kũragia mom I wish no anjĩrire na niĩ thiĩ kanitha. And then you had the opportunity to see the Lord. Nake mwana waku ũkona gakĩnduragwo ũguo aroretio kwa ngoma. You will also cry. Praise the name of the Lord. Mũrũguo awicage atĩ ũtobokie maĩ ũmũhehie rũrĩmĩ. And you are the cause of his suffering or of her suffering. It is not an option to go to church. It is a must. We don't negotiate. We cannot negotiate on the matters of going to church. Praise the name of the Lord. And seriously, we need to be very serious as parents. And we can see the energy. Can you imagine energy no yothe itwaritwo kwa ngoma? Energy no tuona haha yothe itwarwo kwa ngoma. It will be disastrous. But when we bring the energy to the church, it is a blessing. Praise the name of the Lord. It becomes a blessing. It becomes a strength to the church. Ni hinya wa kanitha, ni rucio rwa kanitha, ni continuity ya kanitha. Let us encourage our youth na nigetha matugatire Ngai, because they will not be used forever. It is for a while. Ari ngugite kiroko rucio uguo maraina tiguo magako makeina. Ari twaigua Erodore arauga haha wera ngihota kuruga uguo mararuga tondu ihinda riake nĩ ihĩtũku na rĩu akorwo ndainire na ithuĩ akorwo tũtiainire tũrĩ anini. It is up to us, but let us give them an opportunity to serve the Lord the best way they know how. Praise the name of the Lord. Tũrĩ o hamwe. Ndĩrenda kũingĩra ndũmĩrĩri ũmũthĩ na ndĩrenda kwaria ũhoro wa making the most of us by considering Jesus. Kana kũhũthĩka wega. Kũhũthĩka wega piũ nĩ tondũ wa gũcũthĩrĩria Jesu Kristo. Tondũ kiuke Ngai gĩatwarĩria ũmũthĩ ũhoro wa gũcũthĩrĩria Jesu. Arĩwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene na arĩwe mũtũmwo kana apostle ũrĩa mũnene watũmirwo kũrĩ ithuĩ. Na maandĩko marauga tũmũcũthĩrĩrie nĩkĩ? Why are we supposed to look upon Jesus? Niki kiratuma to consider Jesus. Rĩrĩa tũgũconsider Jesus, kana tũgĩcũrania ũhoro wa Jesu, tũkũrora ũhoro wa mũtũrĩre wake, na tũkarora achievements yake, na tũkarora effectiveness yake, ũrĩa arutire wĩra wega ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩa arĩkirie wĩra, Oria aheanaga solution kule mathĩna ma andũ. Praise the name of the Lord. Because again today the church should be a solution giver. Ithuĩ tũbataire gũkorwo tũgĩcokia mathĩna ma society, tũgĩcokia mathĩna ma mĩciĩ gwitũ, tũgĩcokia mathĩna ma andũ arĩa nginya matũrigicĩirie as the church. Remember in PCA nĩtwĩtĩkanĩtie no thĩnjĩri Ngai wa mũndũ wothe atĩ we wĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩgetha twĩke ũguo rĩ, how are we supposed to do that? By looking up to Jesus. Ũndũ wa mbere nĩtũbataire kwambĩrĩria as early as now. Twambĩrĩria o rĩu. Because we cannot keep on postponing. Nekore ano matora postpone go tungata. Diko wagiru direu demonini mono. Diko igira pisa mevu demo anake. Diko wajereria reu demonini, you know. No la kora ni ugakinya gukura. Do you know about your tomorrow?
We don't know. We need to get enlisted as early as now in the ministry that we are called to. They know what to get to a tail more than you read to a or more. Even the day of salvation is today. Praise the name of the Lord. It is not about tomorrow. It is not about the next minute. It is about today and this minute. Praise the name of the Lord. We cannot take it in our It is today. Praise the name of the Lord. Because Jesus, na ni arora aciari maumetha Jerusalem magicoka kurora makora matire nake magicoka kumucaria maramukora hekaru thiini aikarete na arutani akiuria ciuria agikaga maundu because kuriwe utungata awambiriirie tene. He started early. Rimwe ni kuri maundu twikoraga akorwo ni mahoya wakora mundu etereire ri agekore hatikaini ambiririe kuhoya nikara huko niguo mundu ri akora ni mututhure ebara-ini ni hindi aretana riu muhunjia muhoere mutungatiri ndira uhoere athuri a kanitha orangi metagia namba nginya cia tungatĩria mathire arenda ahoerwo ni kila mundu tondu ni ekora hatikaini. But let me tell you, gutire hindi ungihoya rira wi mbara-ini. Tuhoyaga tutikae kugwa magerio-ini. Praise the name of the Lord. We pray in advance, and that is why we are saying it is as early as now. Udure wothe wigua no wike eko muthi aikona igua nginya no urathime mundu murathime muthi aikona kuri undu ungika nyumba-ini ino ya Ngai eko muthi aikona kuri utungata Ngai akuhete ni wo muthi uthuthireirie Kristo. Praise the name of the Lord. Because he came as an apostle. Na apostle ni kuga mutumwo uri otumitwo uri watumitwo kuri ithui. And we have been equally sent. Ithuothe ni tutumitwo. We have got different callings. Ithuothe. Na mito itu ni tiganite. Na mwathani aracuthiriria that we can be effective from today. Twambiririe muthi nigetha kanitha wa Ngai wetire. Kanitha wa Ngai urugame. Utungata waku uheane riu wina hinya. Thani rogocwo. Uheane utungata riu wina hinya. No tiriria maitho morire. Ni hindi uruga ni ukwenda guthoma kirikaniro. Ugathiururukagia uguo haha. Wakaiga kilomita imwe wakirehe. Ndemwa ni ciurire. Na riria wina hinya. I don't want to appreciate again the youth. Because they are doing it when they can be able to see clearly. Bwana asifiwe sana. Nili ukihota gwikudu ni hindi arabika. Amen. No ti hindi ira hinya uthirire. Ni hindi urauga ni ukwenda gwika. Ti hindi ira uroka wi muringe ni ithaa. Ni hindi urauga ni ugwika. No. Ona mwathani arakwenda riu wina hinya. Mwathani arakwenda nginya riu wina hinya nigetha umuthiire. So that you can serve him and go for him. Praise the name of the Lord. So the day of salvation is today. The way or the day of working is today. Muthenya wa gutungatira Ngai ni umuthi. Muthenya wa kugocithia Ngai ni umuthi. Muthenya wa mahoya ni umuthi. Muthenya wa koina ni umuthi. Tucuthiriirie mwathani. Even as we give careful thought to Jesus Christ. Praise the name of the Lord. And again, I'm going to Ayuvu. Told Madiko, they know Leviticus, Yadi or the Jelly Guy. The little Christ no walk here, I get to a kigo do go the ejo.
But if you look at the life of Job, Ayubu nĩarĩ na mũtugo wa gũthĩnja nĩ tondũ wa ciana ciake. Tondũ nĩmagĩana ma occasions o hĩndĩ. No gĩũke Ngai kiugaga marĩkia occasion. Ayubu acokaga agetha ng'ondu agoka agathĩnja akoiga no gũkorwo hihi hĩndĩ ĩrĩa ciana ciakwa irarĩ na sherehe nĩ kũrĩ mwana ũrarumire Ngai akaruta igongona rĩa gũthĩnja agatherithia mĩtũrĩre yao. Bwana asifiwe sana. Akaruta igongona agatherithia ciana ciake. Ũthĩnjĩri Ngai. Today we are equally priests. Ona ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri Ngai. A mĩtũrĩre itũ, a bamĩrĩ citũ, ona nyũmba-inĩ ya Ngai, ona community-inĩ. Na Ayubu athĩnjaga ona atoĩ akauga maybe there is someone who must have messed somewhere. Noko harĩ mũndũ ũmwe wakwa wa ihĩĩ ciakwa ũrarumire Ngai agathĩnja kĩgondu. Rĩu ithuĩ citũ inyuaga nginya bangi tũkamenya tũciĩkaga maũndũ na tũkamenya no tũtirĩ tuoya ũigĩrĩrĩki wa gũtuĩka athĩnjĩri Ngai nĩ tondũ wa mĩtũrĩre yao. And according to today nĩ atĩ akorwo nĩ tũkwenda nginya kũhonokia generation, we must become priests in the kingdom of God. No nginya tuoe ũigĩrĩrĩki wa gũthĩnja na gũthĩnjagĩra ciana citũ na gũthĩnjĩra nginya mĩtũrĩre itũ nĩgetha maũndũ magĩrĩre na nĩgetha tũhote kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Na tũtigeka ũguo rĩrĩa kwahĩtana. You know, sometimes we keep on procrastinating. Na tũkauga nĩ tũgeka tũgakorererwo. Na hĩndĩ ĩrĩa wakorererwo bara hĩndĩ ĩrĩa yakinya tiguo mĩcinga ĩthondekagwo. Mĩcinga ĩkoragwo ĩthondeketwo mbere ĩkaigwo. Ĩkana tiguo. Ona Kenya rĩu tondũ gũtarĩ bara ũngĩthiĩ thitoo mĩcinga na nduthũki iria ciĩ kũu nĩ nyingĩ. Nginya tear gas na ndui. You'll be surprised. Ona hakarati na ũgĩthiĩ ha borithi nĩ indo iria ciĩ kũu cia bara. Thirikari ĩkoragwo ĩgũrĩte ĩkaiga kando atĩ kũngĩtuthũka kaũndũ ũguo mũngĩrigwo kaĩ gwathiĩ atĩa. No kwa Ngai nĩ ũkoraga thirikari ya gũkũ nĩyo hĩga gũtũkĩra. Tondũ ithuĩ tũtiraigaga twĩbangĩte twetereire rĩrĩa mbara ĩgakinya nĩ hĩndĩ tũkanjĩria gũthiĩ kũgũra irĩkanĩro, nĩ hĩndĩ tũranjĩria gũthiĩ kũhoya, nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria gwĩka. But that is not the plan of God. Mũbango wa Ngai nĩ atĩ tũikaraga tweiguĩte na Jesũ mwene akĩra arutwo ake hoyagai nĩgetha mũtikae kũgwa magerio-inĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo mbere. Nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo mbere. Nĩ kũrĩ ciugo ciĩ haha ibatiĩ gũkorwo ithometwo ikarutwo haha igekĩrwo ngoro nĩgetha rĩrĩa ũgekora hatĩka-inĩ ta ĩrĩa Kristo ekorire. Kristo rĩmwe ũrĩa ekorire hatĩka-inĩ akĩgerio nĩ mũcukani. No nĩ wega tondũ nĩ athomete kiugo na agagĩkĩra ngoro-inĩ yake. Rĩu kĩrĩa ekaga no gũkĩruta. Praise the name of the Lord. Ngoma mwĩra maũndũ maingĩ akamwĩra it is written. Na yamwĩra tarĩ kĩrĩkanĩro. Asa. He is telling him it is written. Akareherwo kĩũndũ kĩngĩ akamwĩra nĩ kwandĩke. Praise the name of the Lord. Because nĩ athomete na hau kabere akaiga kiugo thitoo. Na rĩu kiugo kĩu hĩndĩ yakinya no gũkĩruta na gũkĩrekia. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra ũmũthĩ o tũcũthĩrĩirie Kristo. Tũcũthĩrĩirie. Na nĩkĩ tũgũcũthĩrĩria? Tũgũcũthĩrĩria maũndũ marĩa we ekire. Nĩkĩ tũngĩruta nake? What can we learn from him? Nĩkĩ tũngĩkovia kũrĩ Jesũ Kristo? Arĩ mũthĩnjĩri Ngai
arĩ mũtũmwo watũmĩtwo kũrĩ ithuĩ, na ithuĩ tũrĩ atũme, na mwĩto ũrĩa tũrĩ naguo, it is equally as that one of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Na Kristo awambĩrĩirie akĩũrutĩra wĩra wega, and we see him finishing the mission and the vision that he had. Na finally tũrona nginya Kristo akiuga, it is now finished. Praise the name of the Lord. And what is my calling today? Nĩngarĩkia niĩ, nĩtũkarĩkia mwĩto, nĩtũkarĩkia kĩrĩa ithuĩ kĩigĩrĩirwo ciande-inĩ citũ. Will we ever finish? Nĩgetha na ithuĩ tũgakrownwo hamwe na Mwathani Jesu. We need to get enlisted as early as today. Twambĩrĩrie o ũmũthĩ. Akorwo nĩ ũrambĩrĩria, ambĩrĩria. If we have not started, start today. Nĩgetha nake Mwathani arĩ igũrũ akonaga nĩ tũratungata ũrĩa kwagĩrĩire. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩguo Mwathani atũringĩrĩria, nĩgetha twĩgerekanie nake na tũmũtũkie na tũmũcũthĩrĩrie, na twamuona ambĩtwo mũtharaba-inĩ, tũkamenya ũrĩa wĩra ũrĩa arutire, and we realize that there below is our salvation. Is our salvation. Ĩrĩa tũbatiĩ kwaria na tũneane na tũmĩnengerane na kũu kũngĩ. And it's only when tũgĩtuĩka solution. Akaide mwĩre, when we don't offer solution, kũrĩ mathĩna marĩa mena andũ, people will be staggering all over, magĩcaria solutions. Twaga kũheana mwĩhoko, twaga kũnina mathĩna ma andũ. Ĩno wega wĩyũragie kana andũ arĩa manoka kũrĩ we wanamahe mwĩhoko, wanamaninĩra mathĩna mao. Tondũ waga kũmaninĩra nĩguo marathiĩ gũcaria kũndũ kũngĩ kũrĩa gũtagĩrĩire. Even when the youth come here and they don't find the solution, they will go elsewhere looking for solution. Praise the name of the Lord. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna wake akuĩte. Na Jesu akĩaria, Ngai akĩaria thĩinĩ wa buku ya Thaburi 68, na agatwĩra atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩmũkuagĩra mathĩna na mĩrigo yanyu. Ngai nĩwe ũkuaga mĩrigo itũ, na nĩendaga tũke kũrĩ we nĩgetha tũmũnengere nake akue, tondũ nĩgetha nake atũhe solution ya maũndũ marĩa matũikarĩire. Praise the name of the Lord. And that is the biggest calling that we have today. So we can offer solution to others. Rĩngĩ tũrona Jesu mũtũrĩre-inĩ wake wothe, gũtirĩ mũndũ wokaga kũrĩ we agathiĩ ũrĩa kũhanaga. Nĩguo kana tiguo? Mũndũ wothe wakamaga into contact na Jesu Kristo, he or she found his or her solution in one way or the other. Nĩ gĩtumumu nĩ kĩahonio, nĩkĩ nĩahonio, nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ nĩahonio. Na nĩkĩo njugaga nĩ wega kanitha, even when you are coming to church, come with your agenda. Ũkana ibataro rĩaku wandĩkĩte ngoro-inĩ, ũkana ũndũ ũrera Mwathani, nĩ ngwenda gũcemania nawe thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twoka twandĩkĩte maũndũ macio, Mwathani nĩ amĩkaga sure they are met. They are met. They are met. Nĩ kũrĩ mũndũ wathire Jesu, gĩtwa nyume haha. Kũrĩ mũndũ wathire kũrĩ Jesu, mũtumia watũraga oiraga, na akĩigua Jesu akĩhĩtũka, na hĩndĩ ĩrĩa Jesu ahĩtũkaga arĩ na kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩamumĩte thutha. Na mũtumia ũcio akĩmenya ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa wa kũhona. Ũthikĩrĩrie. Na akĩandĩka ngoro-inĩ, na akĩambararia wĩtĩkio wake, akĩmenya today is my day. Praise the name of the Lord. Na Jesu nĩ akoragwo
aumetwo thutha nĩ andũ aingĩ mũno. So many people. No mũtumia ũyũ akĩmenya ũmũthĩ ona kana kwĩna andũ aingĩ kana gũtirĩ, today is going to be my day. Akiandĩka na hĩndĩ ĩrĩa thira ĩkora uma atibonera mũno umĩte Jesu thutha. Na maandĩko maugaga tu agĩthiĩ agiginyanĩte, akĩgiginyana na akiuga niĩ ona ndirenda maũndũ maingĩ, niĩ ndirenda o hutie tu gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu, the cloth. Ona ndirenda kũmũgeithia, ona ndirenda hoere, ona ndirenda nyone, but I only want to touch the cloth. Praise the name of the Lord. Akiambararia wĩtĩkio wake na akĩmenya mathĩna makwa megũthira ũmũthĩ. For 12 years ngoretwo na thĩna na andũ aya megũkũ matirĩ mandeithia, but I want today to consider Jesus. Praise the name of the Lord. You can consider Jesus even for your healing. You can consider Jesus nĩ tondũ wa ũteithio waku mũthenya wa ũmũthĩ. Praise the name of the Lord. Na mũtumia agĩthiĩ na akĩhatĩkana na andũ andĩkĩte agenda ngoro-inĩ. Na hĩndĩ athire agĩtiga nĩ amũhutia o gĩcũrĩ tu nginya Jesu akĩigua nĩ kũrĩ hinya wa muma. He felt nĩ harĩ mũndũ wahutia na agenda. Praise the name of the Lord. He mũndũ wahutia ena agenda. Thĩna witũ rĩmwe tũkaga kũrĩ Jesu tũtarĩ agenda, and we just come. It is a Sunday anyway. We just come. But there was a woman who went to Jesus with an agenda in heart. Na mũtumia ũcio Jesu akĩigua nĩ kũrĩ hinya wa muma, akĩigua pana he mũndũ wahutia. Mũtumia ũyũ akĩinainaga, but finally she received her healing. Praise the name of the Lord. Na nĩera gũkwĩra o kũu kũrĩa andũ mahutagia Jesu nginya ciande ũguo na gũtirĩ ũndũ mekĩirwo. Andũ arĩa makuhĩrĩirie Jesu angĩ mahutanagio ũguo makamũhutia ciande ona ti nguo, nyama kwa nyama, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wekĩirwo ũndũ ũrekondetwo maandĩko-inĩ in that particular meeting. Praise the name of the Lord. I want to tell you today, you can consider Jesus for your miracle. You can consider Jesus for your blessing today. You can consider Jesus for your healing today. Ũngĩmũcũthĩrĩria ũguo no mwĩre Mwathani ũmũthĩ niĩ ndũrĩte na thĩna ũyũ kwa mĩaka, no nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ ũkĩte nĩgetha ũndirikane. You can consider Jesus for your healing today. Praise the name of the Lord. Because again, make it an agenda at the heart. Arejeraga andũ ũgĩthiĩ mũcemanio-inĩ wa Jesu ndũgathiage ũtarĩ na agenda. Ũti mũcemanio wa mũndũ, ũrĩ mũcemanio wa na igũrũ. Na hinya mũingĩ mũno wa Ngai wĩ gũkũ wa gũtuohora, wa gũtũhonia, wa gũtwĩka maũndũ marĩa tũbataire. But when we come empty, home we go empty. Praise the name of the Lord. Let us consider Jesus even for our miracles, even for our growth. Praise the name of the Lord. Number 2 is about discipline or maturity. As we continue serving the Lord, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩthoma na Jesu Kristo thĩinĩ wa ũtungata wake. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ maremirwo nĩ gũtungatĩra Ngai nĩ tũ issues twa discipline, tũ issues twa immaturity. Mwĩto waku nĩ mũnene mũno, no nĩ ũrĩ thĩna wa tũ issues. Kũrĩ tũndũ tũgiragia ũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ handũ ũhutagio ũkauma mwaki.
na wauma mwaki rĩu kĩu gĩkundi gĩtingĩruta wĩra rĩngĩ koguo gĩtingĩruta wĩra rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. I want to tell you, ginya yuthi acio maina haha, if they do not maintain a high level of discipline, that calling cannot go far. Praise the name of the Lord. Mwitore tuli na guo ni mito minene nerabatara ogima na mutugo mwega nigetha tuhote gukinya kuria tuthiaga na tuhote kuhingia gitumi kia Ngai. Praise the name of the Lord. Ni kuria ni metito na makaheo mito minene, but they have issues with their lives, with their hearts. Ni kuri tumaroho tumagocagia na thutha, ni kuri tumaundu twa mwitio. Ndio ni kuri akristiano metagwo ma CEO Christians. How do we care? Azi matirakagwo nao menda kumenyererwo. How do we care? Tondu ni kuri undu ngimwira uru rucio nagoka kanitha, rucio ndagakwariria, rucio ona niga mirothi, rucio ona niandika marua ni alisaini. CEO Christians. Huddle with care. Praise the name of the Lord. But I want to tell you, with that attitude, you cannot make it. Consider Jesus. He was a faithful servant. A faithful servant. Aredugataje hokeku ginya muthia. Na dugetweka faithful with that attitude. Dugetweka mwehokeku na to attitude tu. Atuwe nduragarangagwo, atuwe ndwikagwo, atuwe wakuheo gitio, atuwe tondu wori ohana thiini wa society ndurabatara gutamburwo. When we come to the heavenly calling, we are all servants of the Most High God. Praise the name of the Lord. Ithuothe turendungata cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na gũtirĩ mũnene kana mũnini. It is only that our calling is different. Tarũ nĩ ũragĩkorwo ndĩ mũhunjia, niĩ ndingĩũka kwĩra andũ a worship haha because I cannot sing. And I cannot start commanding them here. Praise the name of the Lord. No nginya ndĩe maguta marĩa maitĩrĩirio ma wĩini, tondũ na niĩ ndingĩina. Niĩ ngũyaga rwĩmbo ngariganĩrwo nĩ kĩbungo kĩu kĩngĩ, no wona wakũya nĩ ngũina ruothe. But when you tell me to start, I will forget the next stanza. Because my calling is not in that line. Praise the name of the Lord. We must deal with our issues. You'll be surprised. Wagete kuhingia mwito waku ni tondu wa kaundu kanini gagatuma wage gukinyanira kuria wathiaga. Athani Ngai tharogoco. Na Jesu ni atunganite na andu aingi muno. Angi makumucokia thi, no ndamaheire kamweke. He never gave them a chance. Mamugoithie, including the devil himself. That he give in to those temptations. Ona ginya thirikari ya Roma ĩrĩa yamuhũraga na ĩkamũkĩrĩra. Ona ginya Farisayo, he remained at the top. He maintained his standards as a Christian. Praise the name of the Lord. Niĩ ndionegete gũithagia ũguo na ihenya. Na Jesu nĩ arahũrana mbara nyingĩ mũno na maũndũ maingĩ, no aka maintain standard yake ya Ukristiano, and he remained at the top. Praise the name of the Lord. Nĩmo ithuĩ tũkuĩte ũthamaki mũnene, no nĩ twendaga tũinamĩrĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene. Ũinamagĩrĩre andũ matarĩ kĩene when you had a very high calling yourself.
mwĩto waku nĩ mũnene ũthamaki ũtarĩ wa gũthira ũthamaki wa ihinda rĩrĩ na wa ihinda rĩrĩa rĩgoka. That is the kingdom that we are carrying. Praise the name of the Lord. Na nĩ kũrĩ maũndũ tũbataire gũkorwo tũovakamĩte. Absolutely. Wakoragwo atĩ you are past that. Atĩ we rĩu ona atĩ rĩu atĩ no age kũina atĩ mũndũ nĩ araugire kaũndũ harĩa. Niĩ no ngĩnjambia ngĩiguaga wĩ haha thutha. Niĩ rĩu na voya nginya theri ngĩaga kũhunjia Ngai wakwa. Praise the name of the Lord. Because I am past such issues. Nĩ kũrĩ maũndũ matanduaga nda. Reke ngwĩre. Nĩ kũrĩ maũndũ matangiaga. Na matangĩgiria ndungatĩre Ngai. Ona ũngĩndunya maikie no ngũhunjia ũguo. Praise the name of the Lord. Let me tell you, to the age we are in, and I said it in the morning, the only thing that is left of us is to serve the Lord. You got to go. Yeah? Miturira turatura miturira mihagure. Yeah? Muturira muhagure. Idu de todie to harurukite oguo. Biadara muturira maudu kiria gigatutira. No mundu mbirira hari agakoma. Kiu nikio gigagutira. Because we are all falling. The only thing that is left of us is to serve the Lord diligently. Praise the name of the Lord. And we also need to thank the Lord that we have opportunity. Because if you tutihana aria makuite, if you tuna kamweke, ona gaguthondeka miturire itu, aiko gwi kundu tutahingirie gitumi kia Ngai, twina kamweke. Aiko ni kuri undu utari ureka, wina kamweke, we uraigua ndumiriri ino. Ono gĩkorwo tigĩtie mathaa matano ũthame thĩ ĩno, you have got a chance. Praise the name of the Lord. If you are left with 2 days, you have got a chance. If you are left with 50 years, you got a chance. Ono gĩkorwo na mĩaka 10 kana 15 wĩna kamweke ga gwĩka kaũndũ. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hello? Mulega? Wena ke? Wena mweke. Wena mweke. Na rimwe nĩ thukamakaga mũno, nginya rimwe nĩ ũkaikagira mathabu ũkarigago ĩkarĩ kĩndekaga. Ona ng'ani ũcio arĩ hau ndaremirwo no kũmũhunjĩria kweli. Ona ng'ani ũcio thutha wa wĩra nake ndaremirwo no kũmwĩra Bwana asifiwe. We have an opportunity. And in the Kurimaundo, we need to overcome. Maramagiragia rimwe twihoke Ngai na tutungatire Mwathani. Ati wabagia rimwe wina miaki wakinya handu ugathira. Cease only Christianity. Cease only believers. Ogo tigo Mwathani arenda. Mwathani arauga, even as we consider Jesus, as we give careful thought, you fix your thoughts unto Jesus. Itwega tukiyuragie kai Jesu ariu. Kai Jesu ahotire gutoria thino atia. Ta munabii. Jesu ahotire gutobora atia. Ta muthinjiri Ngai. Na ari mundu. Na niguo kagirirwo. What made him? What is the secret? Niki giatumaga akorwo ari always at the top. You know? Ati wageria kumutega akamenya meciria maku. Ego mariko maigaga. Rimwe akorio kiuria ria Farisai. Mariko makauga no Jesu akimenya meciria mao. Agacokio. We need to get that wisdom. You are not Jesus Christ. That maturity that was with Jesus. Kogimakau. That is what we need. We are always in it.
Odio mũthĩ mũndũ nĩ ahĩngirwo nĩ mũthĩ mũndũ nĩ agũire, mũthĩ mũndũ nĩ acokire na gũkũ. You know, maũndũ macio mothe magakora atĩ they are affecting us. And we need to forget that. We need to be past that now. Nĩgetha tuonege atĩ wĩra ũrĩa tũtigĩirwo, it is serving the Lord in the morning, serving the Lord in the noontime, serving the Lord in the evening. Number 3 is we need to remember our call. All of us, in one sense, God calls believers. Ngai nĩ atwĩtĩte ithuothe. Nĩ atwĩtĩte ithuothe. Na kĩndũ kĩmwe kĩmakagia thĩinĩ wa PCA nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa tuoyaga. Let me remind you. Mũhĩtwa akorwo kũrĩ kĩndũ kĩratũrĩa ithuĩ andũ a VVA, mbarĩ a VVA, nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa tuoyaga. Na rĩu nĩ ndĩrera andũ, be very careful when you are taking a vow. Be very careful. Tondũ tũramĩoya with a lot of excitement. And we fight to take those vows. Na ĩmwe ĩgatuĩka tarĩ ta wamĩoya ta waingĩra matu-inĩ. Ĩhe handũ kũrĩ ikundi we. Atĩ ũngĩ-qualify kũu. Rĩu we ĩtathũmbĩ waheo. But again, no gĩthĩ we ĩke, no gĩthĩ we ĩkĩra. Let us be careful. Let us consider Jesus even as we take those vows. Turore gũtirĩ mwĩhĩtwa wa Yesu Kristo atahingirie we mwene. Nĩahingirie yothe. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩarathĩte gĩkauga atĩ nĩkĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa wĩra wa Ngai gĩkarĩa Jesu. Na nokĩo kĩamũrĩire. Kwarĩ kũrathe. Nikio kĩrĩa nakĩo gĩkamũrĩa. Today, as we take the many vows that we take, let us always be very careful. Ũhoro wa kũmĩhingia, tũkoragwo twĩharĩirie mũno, to kuoya, no nĩ kuoya na kũhingia. Nĩ kuoya na gwĩka atĩa? Kũhingia. People are very careful during their weeks. Yeah, na hau nĩ tũkoragwo twĩ sawa. Even the youths today are very okay. But let us remember, mũhĩtwa to wa kiumia kĩanyu. Nĩguo kana tiguo? Mũhĩtwa nĩ wa tene na te, nĩ wa tene na tene. Akorwo nĩ ndahĩtire ngiuga mawĩra ma Ngai mbere na makwa thutha, let it be seen from day one until I die. Ũririkana maũndũ macio. Nĩtũtige kaũndũ gake ga kũgemia ciumia citũ. Tũkagemia ciumia igathakara. But when it comes to any other day, all the other days, we are nowhere to be seen. May God help us. May God help us, because when we take those vows, Ngai ndonaga ta arĩ itherũ, arĩ igũrũ. Ngai onaga nĩ very serious people who are taking those vows. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Rĩu ta hau no ya ũkĩendwo mũno ĩ, no nĩ ngũkiuga niĩ njoke Mwea. Njoke Mwea. Nĩ kũrĩ handũ ũrathire kũhunjia PCMF commissioning. Kĩgomano kĩarĩ kĩa parish. Athura PCMF magĩcommissionwo, amwe baji, angĩ magoti, agĩkĩ. Na parish yaihũrĩte kũu na kaigĩrwo nginya ite na gũkũ nja. Nĩ ũrĩa andũ marĩ aingĩ na ingĩ gũkũ mĩena-inĩ gũkũ gatagatĩ. And everybody was happy. And we did the commissioning. Na athuri magĩkĩina nitafanya. Fanya kazi, fanya. Kazi ya Bwana. No reke ngwĩre tũkĩrĩkia. Athuri arĩa mainũkire nginya itĩ igĩtigwo kũrĩa nja. No mainire nitafanya. Itĩ ciao gakũingĩrĩra athuri a kanitha. Nĩo maraingĩria itĩ kũ? Nginya thito.
fanya yothe nĩ inũkire. Mwathani Ngai thorogocwo. Na twakinya mũciĩ thore twagereire kwa ũmwe. Twĩkĩmũria Ngai mũthire, mwagĩtiga ite bara. Na nĩguo mũgũkĩinĩte wega. Ithuĩ nĩ rwĩmbo tũkũinaga. Rwĩmbo rumĩte Nairobi rũu. Rwĩmbo rwako? Rwĩmbo rwa Nairobi tũkũinaga. Rĩu tikuga ũhoro wa fanya wa kũingĩria ite. Wapendwa. Ndũgakorwo no rwĩmbo wĩna rumĩte Nairobi. Nawe mũngiru ndiũkĩra Mwathani. Tũhe ũiguano mũtheru kũna. Na we ndũhotaga kũheana ũiguano ũcio. We kwatha nĩ ũrathogotha andũ arĩa angĩ we. No nĩ ũrenda Ngai auma igũrũ oke akũhe ũiguano. Na we nĩ ũremethwo nĩ kũiguithania nginya andũ aku. Praise the name of the Lord. May God help us. Nĩgetha tũririkanage mĩhĩtwa ĩyo. Na those callings. Icio Mwathani atwĩtĩte nacio. And when we remember that and take heed, as we continue to consider Jesus, Jesus was a problem solver, was a solution giver. Hare hothe Jesu ahĩtũkagĩra, ona harĩ rwĩmbo tũinaga, kũrĩa guothe Jesu athiaga nĩ athiaga agĩkaga kĩ? Agĩkaga wega. Rĩu nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ tũkĩhĩtũkagĩra kũrĩa ũhĩtũkĩire rĩ, nĩkĩ tũngĩkora? Twathiĩ handũ tũkaigua ĩno ndahĩtũkĩra haha, nĩkĩ tũngĩkora? Nĩ mũrukĩ ũrĩkũ tũngĩkora hau? He mũtumia wahĩtũkĩra haha. What kind of smell can we find there? He mũkiruri wahĩtũkĩra haha, ona no ng'ania uma haha. Ni harufu gani tunaweza pata hapo ya huyo mtu amepitia hapo na ameenda? When you pass through a group as a treasurer, ni mũruki ũrĩkũ ũtigaga kũu? Wahĩtũkĩra handũ ta mũini, nĩkĩ ũtigaga hau? Wahĩtũkĩra kwaya-inĩ, wĩ patroni wa gĩkundi, wĩ patroni wa yuthi, wĩ patroni wa evangelism, nĩ kĩhera kĩrĩkũ watiga kũu? Thutha wa mwaka ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtongoria hau. What kind of smell? Today we feel and we can smell mũruke wa Jesu. Ona thutha wake gũkua mĩaka ĩrĩa yothe ĩthirĩte, nĩ tũraigua mũruke wake ũmũthĩ. Nĩguo kana thĩguo? We can still smell the honor of Jesus Christ. Na ndanakua agĩtũtigĩra rĩtwa rĩake. He left us with his name. Agĩtwĩra rĩu rĩ, hoyagai na rĩtwa rĩu. Na kĩrĩa gĩothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa nĩ mũkaheo. As I finish, ngĩikara thĩ, nĩ wega kwĩyũria kana rĩtwa rĩaku ũngĩtũtigĩra ona ũkuĩte no rĩteithie nginya family yaku. Your name. Thĩ mwana waku no athome nĩ tondũ wa rĩtwa. Athiaga nĩ kana karĩa gatigirwo nĩ mũthuri ũrĩa andũ mauge no mende kanyitĩrĩrwo. What kind of a name ũgatiga? What kind of name ũgatiga? Praise the name of the Lord. Rĩ kũrĩ handũ andũ mahĩtũkaga makaigua na ng'ania gũkũ, rĩu makamenya we andũ mahingĩre ngũkũ wega tondũ ng'ania nĩ aroki itũũra nginya gũkaiguĩka rĩu andũ makanyia kũgĩa na guoya. Ng'ania nĩ arokire, andũ mahingĩre ngũkũ na andũ matigatige nyũmba ciĩ cang'ũ tondũ ng'ania thĩ gũkũ
eitura kuri arugerie uge jetagwo Kamau ang'ania wa muirore oria muirore uriku muirore oria warathiirwo wanganaku wawe murio wake uno andu magwitigira. But there is a name you can leave behind. Dijitago Florence. Uno pastor wa youth Karatina. Na ni koi kaina wira ore arutire. Ona mwana wake agikaruga mahandu uguo. Auge tago wajiko wa Florence. Adone makauga gaka ne kairetu ka mutumia oria watu ekara. Praise the name of the Lord. Ritwa rĩaku no rĩrĩrwo nĩ mwana waku ona ũtarĩ muoyo. Mũndũ no arũgame ũguo njĩtagwo Njoroge wa Kamau. Kamau ũrĩkũ? And when he describes that Kamau, mwana ũcio kerwo ingĩra ũrĩe na ũnyue. No kũrĩ hĩndĩ mũndũ angĩgwetha rĩtwa rĩa mũndũ Erodhi na wega angaragu yake. I wish we can build names like that of Jesus Christ. Ire kinyo muthi uyu atotigeire so many years after his death. Na ndaratura kiria giothe mukahoyawa na ritwa riakwa ni mukaheo. Yesu ratutigeire utongo ungi munene athithi moja dhahabu hana kana fedha na dhahabu but he left us one very important thing, his name. Kariaga nario warwara uguo ukahoya na ritwa ria Jesu ukahona, wagabithi ukahoya na ritwa ria Jesu ukagia, ona nginya kwitanagia nake uguo. At the Lord is my personal savior. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I don't think we need anything else. Ona kuheo ritwa riu no getekerio ati wahonoka witanio nario. That is a plus. Athani rogocho. Omundu ni andu aigana maraitania na maritwa ma andu anene nigetha mundu agerie kana egutaithika. Mundu akauga Uhuru ni my sister wakwa ona akariganirwo ni kazini wa kazini ya zozo kwi handu tuhutanitie we no areno kuingiria kiritwa kia Uhuru thiini wa raini yake nigetha arore kana ukimuhe gwitikirika handu. But we have got the name of the Lord Jesus Christ, ours for the taking. Praise the name of the Lord. Ona tukiaga maundu mara mangi mothe we can know tini kuri ritwa na wona wari huthira na wari tekira na woe urute wira nario, your life will never be the same again. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Watu ya diaspora Bwana asifiwe. Amen. Turugame na maguru maitu rugera tuhoe Ngai. I want us to consider Jesus once again. Consider his name and the privileges that it comes with his name. Mawega maria mokaga na ritwa riake, hinya uria ukaga na ritwa riake. Consider even having an agenda in this meeting, landed to be addressed by the Lord. There is also a thing to consider. Tamutumia ucio wathire kuri Jesu ndakimuranie ni ndoka niona ndienda maundu maingi ndienda kugeithia ona ndienda kuhoerwo. I just want to touch the cloth na ndio ni ngohona. Mwathani aracũthĩrĩria wĩtĩkio ta ũcio. Mũndũ ũngĩrũgama na wĩtĩkio ta ũcio
Auga kiundu giki giturite kingiite matuko makwa mothe. Today is my day. Because again, the day of salvation is today. The day of your miracle is today. The day of your healing is today. I just wish we can worship the Lord with nice small chorus. Praise Him. Then can we consider Jesus in our hearts? We shouldn't hear our Jesus. Shouldn't hear our wega wake. We shouldn't hear hinya wake uria turaga naguo. We shouldn't hear our thamaki wake. Just come here, please. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Open our mouths now. As we raise our faith unto the Lord, as we consider Jesus. Let us consider who Jesus is in our lives. Somebody pray before the Lord. Just make a prayer before the Lord. Raise your heart, raise your faith. Have an agenda before the Lord. Speak it out to the Lord. Tell the Lord, this is my day. I wish you can remember me today. I wish you can heal me today. I wish, Lord, you can bless me today. Somebody make a prayer. Make a wishful prayer before the Lord. Declare this is gonna be your day. Let the message be your portion today. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Let us consider Jesus. Who is Jesus to us? The one who came as a priest to us. Say that there you are exalted. He stands in front of God the Father for our sake. We pray for your Holy Spirit. He is seated in the right hand We pray for fire of God. We pray for the manifestation today, Lord. We pray for your glory, Jehovah God. We pray, God Almighty, for your Let us visitation. consider Jesus It is today, God, that you heal us, Jehovah. in our It is infirmities, today that you in our pay all us and weaknesses, in our It all is today, King shortcomings. of glory. We have got That you Jesus. manifest your supremacy in this house. We are looking unto Who is the you, solution giver. We consider your healings, your power. Katika jina la Yesu. Consider your presence, Jesus. Nikitayana. Consider your Father, we power, want to Lord. thank you. This day, Lord Almighty. Bless you, Almighty, Great is for you are Lord together God, with us. another Sunday for us. Want to thank you for a Burn up your miracle songs working that power. difference, oh God. You are a miracle In the mighty working name God. of Jesus. Hallelujah. Want to thank you for your presence and for the grace. Oh yes. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Just make a prayer before the Lord. We are in the presence of the Lord. Yes. You have your way. Oh, hallelujah. Motumio mwewali mwehia. Oile subana maguta. Akigwa magoro inemaku. Agego dainakiugaka. Oi, oi, mwadani. Aotaina ojigwe. Atata mama igori mako. Magoite kera ojigwe. Juerea kekali daka. Akiaga kona daka wayo. Maguta mari magoroha. Akiaga kona goro amo. Oi, oi, magani. Agora ina ojigwe. Matata mama igori makwa. Magoite kera ojigwe. Oi, oi, mwagani. Agora ina ojigwe. Matata mama igori makwa. Magoite kera ojigwe. Still not mood of prayer. I want us to pray. Lakini pia ningetaka kuomba na mtu anasikia nataka msaada wa Yesu. Just raise up your hand wherever you are. You feel that you need the help of God. Haijalishi ni nini. Lakini kuna mambo unataka kuaminia Mungu katika maisha yako. You feel you've got an agenda in you that you really need God to intervene. Inua tu mkono tuombe pamoja na wewe. Na kama uko pale au hujaokoka na ungetaka kumpokea Yesu siku ya leo, I would request you that you march forward. Nataka utokee hapa mbele kama ungetaka kumpokea Yesu. Ala maikarite tafadhali turugame. We are in the presence of God. It is just for a while. I caught nduri na thina.
Etikira tuturugame turikie. Once again, akorwo wi hau na nduri muhonoku na ni ukwenda mwathani akuhonokia muthenya wa umuthi ukahaha mbere kana ni wahonoketwo na ndumenyaga ni ki gwathire. You'd like us to confirm your salvation. Just come. Just come. Kwa mara ya mwisho, kama unataka kumpokea Yesu, you are not born again, you'd like to receive Christ as your Savior, just come. Akorogotiri waja tuombe na hao ambao wameinua mikono yao. Inua mkono wako sawa sawa mbele ya Mungu. Tuombe sasa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tukwenda gũgũtĩĩa tondũ nĩwe waria na ithuĩ. And you're telling us that you are the solution giver. Tira makania nĩ mathĩna marĩkũ tũngĩkorwo tũkĩhĩtũkĩra. Andiko matwĩraga atĩ we nĩ wokua mĩrigo itũ o mũthenya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Today there are so many people who have considered you as your solution givers, as your blesser, as your King of Kings. And they have an agenda in their hearts that they would like you to intervene, Lord Almighty. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũkwenda kwarĩrĩria ndoa ya moko-inĩ maku Ngai na thĩinĩ wa presence yaku. Nĩgetha whatever their issues are, Mwathani wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ mũndũ wanoka kũrĩ we ũkamũte. Ona mũtumia ũcio wokĩte akiuraga, Mwathani no wa confirmire kĩrathimo gĩake na kĩama gĩake rĩrĩa akũhutirie. Na rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu aya mambararĩtie moko mao as a sign of faith and trust in you. The Lord, you are able to deal with their weaknesses, with their infirmities, with their sicknesses, with their problems at home, at work, wherever. Mwathani twakwĩhokera mĩtũrĩre yao nĩgetha ũcemanie na mabataro ma ngoro ciao marĩ ma mĩtũrĩre, marĩ ma mĩciĩ, marĩ ma ihiko, marĩ ma ciana, athuri na atumia, marĩ ma mbeca, marĩ ma biathara, marĩ ma ũrĩmi. Mũthamaki nĩ twahoya ĩno nyũmba tikanae gũka mũndũ wĩna ũkombo ainũke naguo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rĩera kwanĩrĩra ũkombo rĩu nĩ wathira thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. And we shall not be expecting to hear testimonies yore wĩkĩte kũrĩ andũ aku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We have considered your greatness in us. We have considered the work of salvation and the work you did on the cross to free us. And I want to believe that these people are now free. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩoga nĩguo tũtigĩra rĩĩtwa rĩaku Mwathani tũhoyage narĩo. Tena kĩrĩa gĩothe tũkahoya Ngai, through your name it shall be given. We now declare these ones to receive whatever they needed from you. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twagĩtĩĩa rĩĩtwa rĩu na twarĩthathaiya na twarĩamũra nĩgetha kũrĩhĩtũkĩra tũkamũkagĩra. Twamũkĩra hinya, twamũkĩre ũrekeri, twamũkĩre ũteithio ũrĩa tũbataire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twoya Mwathani amatikũrĩra rĩngĩ. Nĩwega nĩ tondũ nĩ ũkũmahonia, nĩwega nĩ tondũ nĩ ũkũmaiguĩra tha, nĩwega nĩ tondũ nĩ ũgũtũma makinyũkie arĩa marakuamĩte, arĩa marĩũkaga kũruta ũira, ona angĩ magĩcokagia ngatho tondũ marĩkorwo makuonete na njĩra nene. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩngĩrogocwo. Tũiguĩre tha nĩ twagũtĩĩa. Ririkana wanayuthi aitũ Mwathani matũgegia mũthenya wa ũmũthĩ because of seeing how much energetic they are. Want to pray for their lives and even to secure them with the blood of Jesus Christ. I want to secure their destinies. Na thakame ya Jesu na kuhoya Mwathani
no one of them will become a waste. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamahoera Mwathani ihinda rĩrĩ tũratũũranĩra moritũ maingĩ na magerio maingĩ. Aya Mwathani, they will never become victims, but they will always be victors in Christ Jesus. Tũũra ũrĩ Ngai wao wa kumagara na kũhũndũka. Arĩa matarĩ mawĩra nĩ twamarĩrĩrio mahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marenda mĩciĩ Mwathani onao marathime na maheo andũ arĩa mamagĩrĩire Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya Mwathani Ngai ona nĩ tondũ wa potential ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wao, atĩ Mwathani nĩ kwambĩrĩria kumĩra. Let them discover themselves, metaũkwo memenye, mamenye hinya ũrĩa ũhithĩkĩte thĩinĩ wao, mambĩrĩrie kũũdiscover na kũũrutithia wĩra nĩ tondũ wa nyũmba yaku Ngai na nĩ tondũ wa ũthamaki waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twamarathima Mwathani na twamahoera favor yaku kũrĩa guothe marĩumagaraga Ngai, magetĩkĩrĩka, marwetĩkĩrwo ona nĩ thĩ cia nja, marwetĩkĩrwo nĩ iharo cia ndege, marwetĩkĩrwo nĩ mawabici manene, marwetĩkĩrwo nĩ anene Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We crown them with your favor. We crown them with your mercies and your grace. Wherever they will pass, matigage mũrukĩ mwega na kĩhera kĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We want to declare our children will never become a disappointment. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikarĩra nĩ ciana citũ Mwathani. Aya Mwathani twamarehire kĩgongona gĩkĩ. We want to declare that this is where they belong, in this altar. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. And we pray that they may this altar and the anointing of this altar propel them to greater heights for the glory and for the honor of your holy name. For this humble prayer of faith, in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, now and forevermore. Amen. Amen. May God bless you and do you good. Amen. Amen. Evangelist Hesbon Mairode nĩgwetagwo, nĩtwarathimwo na nĩtwakena. Na Ngai akũrathime mũno na kũihũrie na ciugo nyingĩ cia kũrĩanĩra na andũ a Ngai. Ithuĩ tũtirĩ na fedha na thahabu, no tũmũtige, no twĩrire Ngai mũthenya akamũtongoragia na itu rĩake itheru, no tuko akamũtongoragia na mwaki mũtheru. Amen. Koguo Ngai akũrathime na ũkinye ngeithi citũ. Tumũrathime twĩ hamwe. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana, abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Nasi tumebadilishwa, nasi tumebadilishwa, nasi tumebadilishwa, tumebadilishwa sana. Thengio mũno Ngai akũrathime nĩ ihinda rĩa mũhothi. Alafu tũigue Jerry na ngurubu yake makĩinĩra Mwathani. Nĩ ihinda rĩa mũhothi.
na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai rwĩmbo rwaigua haha rwĩmbo rwaigua haha o rwĩmbo mũthikagĩrĩrie ciugo na mũgambo mũgathikĩrĩria ciugo na mũgambo no ti kũina o kawaida tũinaga nĩ gũthikĩrĩria ciugo na mũgambo Mwathani arogocwo nĩgetha mũrathimwo nĩ Ngai wekuo Ayuthi andũ a Youth Ukai Moe youth members kindly come nĩ kũina o rĩu tũrehere youth iheo citũ iria twĩnacio. Don't
Bwana asifiwe. Ugikorwo uri hau ni urahetwo kadi ni turagwitite wi mugeni. Na ringi ndunahota kurehe indo ciaku no uturehere kanya gaka ni gaku. Hihi kwi mundu mutume, kwi mundu mugeni, kwi mundu ina indo ciake, kwi mundu hihi utakurehete. Tuikare dakika imwe tu, dakika imwe tu. Twetereire mundu uriganĩire arehe kĩheo gĩake nĩ twetereire. Mathaa maitũ nĩ mathiru na ndiũ no gũka gũtwera. Angĩkorwo nĩ twakwarĩirie gwĩciria patroni nĩ ũngĩatũgĩa haha mbere nĩgetha we mbeca ici ũgĩtũheaga kĩrĩa wĩnakĩo. Kama ulikuwa mgeni tafadhali, wewe ni ofisi wa youth, wewe ni mwana youth, na uko na pesa yako tafadhalini, ni wewe tunangojea. Wana youth wote na I want to believe you have something kaidre. Kujeni tupange hii laini ni yetu. Mundu tigetie kindu. Yes, ni orerwo ona nyu murutete. Tohe okiondo haha. Chairman, tunaweza kukupea pesa. Tumepanga laini mwenye ako nazo. Uga ni ndirerwo andu aingi ni arutu. Amo ciauga ciake ni iramunogia. Ngina magana matano ruhi. Coordinator girigire ruhi. Patron giridano omukutite inya giridano. Well done. Makofi ona nyukai mutwikire hinya andu aya. Mundu tigetie kindu. Uko hapo gwikanya mundu gutigetie kai. Ona nyumo igoro. Jesombogo 500, Shelmi 500, 1000 ruhi. Amen. Mahorera irohe. Amen ruhi. Mr. Muturi 2500 ruhi. Amen. Challenge lady 2000 ruhi. Amen. Wabuikani 5000 ruhi. Amen. Glory. Wesley Faro 3000 ruhi. Amen. Mwarari 2000 ruhi. Amen. 3000 from the programs ruhi. Amen. Rose wa ng'ombe ruhi. Yes, wako ni maraumira ono ko tigetie kibao 50 igana giri. Mase Masharia 1100. Amen. Mam nigro magana matano ruhi. Amen. Kwe mondoge otigetie cia kindu Ngai amurathime turugamei na mwike wega hari mundu urokira elder turugamei. God bless you. Rekei tuhoe. Ithe witũ mwega na mũiguatha nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku mũnene ũrĩa ũtũkinyĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ na mathaa maya. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai witũ na nĩ twekwendete mũno makĩria
nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga gĩa kũrĩa, ũgatũhe gĩa kwĩhumba, ũgatũhe thayũ na ũgatũhe gĩkeno kĩa mahinda mothe. Tũrenda kuga wĩhokeku waku Ngai nĩ ũtũiganĩte, irathimo ciaku Ngai nĩ cituĩkĩte maũndũ manene na ikagegia ngoro citũ. Na rĩu ithe witũ, tondũ ũtonga waku nĩ mũnene, nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũtonga wa kiugo gĩaku kĩrĩa watwarĩria nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwenda kwĩhanda ihiga-inĩ o we Jesũ, nĩ tondũ thĩ ĩno tũrĩ nĩ ĩrainaina na maũndũ mayo, no twehanda kũrĩ we na tũ-purpose gũikara tũrĩ hakuhĩ nawe, Mwathani nĩ tũrĩkoragwo twĩ secure. Twahoya Ngai nĩ ũndũ wa indo iria ũtũhete, Mwathani nĩ ũtũrathimĩte na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ twacokia ngatho. Twaũcokeria ngatho ithe witũ mwega na mũiguatho na nĩ indo iria ũtũhete, tũkagĩa na ũndũ wa kũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩgetha ikũgocithie. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ ciothe ciumanĩte na kũrĩ we, ona ithuĩ tũrĩ aku Ngai, na nĩkĩo tuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jesũ witũ mwega na mũiguatha, tũkĩrehe indo imwe cia irio tũhete nĩgetha ikũgocithie Ngai. Indo ici ciothe twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, nĩ twacitherithia na thakame ya gatũrũme, nĩgetha wĩra ũrĩa ikũruta Ngai irute wĩra ũrĩa ũngĩkũgocithia. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tũkwenda kũrehe moko-inĩ maku andũ arĩa maruta igĩna ici Ngai, amwe marutĩte biacara-inĩ ciao Mwathani, nĩ twacirathimithia. Amwe marutĩte mawĩra-inĩ marĩa marutaga, nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra macio. Amwe marutĩte mĩgũnda-inĩ yao Ngai, nĩ twarathimithia mawĩra marĩa marutaga. Mambararie from one glory to another, nĩ tondũ wĩ Ngai mũrathimani. Nayo ngumo na ũgoci nĩ gũgũcokerera, nakĩo kĩrathimo gĩkorwo kĩ hamwe na ithuĩ. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai tũgũ-celebrate-aga yuthi itũ Ngai, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe kanya ga gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha magũtungatĩre. Tũrĩ ta aciari nĩ twamarĩria kĩrathimo, kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Mwathani ũmekage wega na ũmarathimage. Nayo hinya ũcio wothe ũmahete Ngai, na ũgima wa mwĩrĩ Ngai, we surrender it all to you. Use it for your own glory. Mwathani to rĩu me kanitha-inĩ, ona mauma nja na kũu Mwathani, wĩgocithie mĩtũrĩre-inĩ yao, no marathimage no kameka wega. Na waciari arĩa me haha Ngai, nĩ twamaneana moko-inĩ maku makiumagara, twamarathimithia na kĩrathimo gĩaku Ngai, maumagare makũmenyete na makwendete. Arĩa mangĩkorwo me hatĩka-inĩ Ngai ũmahatũre, arĩa mangĩkorwo mena maithori ũmagirie, arĩa magĩte nginya cia kũruta nyũmba-inĩ yaku, we mũheani wa magegania, nĩ twagũtĩĩa ũmarore na ritho rĩa tha, ũmakenagie na ũmaheage thayũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũiguatha. Makĩria moguo tweneana ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ, Mwathani ĩtuĩka igongona rĩa gũkũgocithia kũrĩa guothe tũrĩthiaga na marĩa mothe tũrĩkaga, magakorwo makĩrehe mũtararĩko mwega thĩinĩ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũkumagara twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ũgĩkaga maũndũ mega na ũgĩtũrathimaga. Twahoya maya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ, ndĩrahoya na ngacokia ngatho. Amen. Naguo wega nitũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Tũgũcokia Book of History na rwĩmbo namba 185 njerũ na 188 ngũrũ, nĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Christine Wanjikũ. Wish Awagoro ya